Ndũgamano ĩgemainie na mũgũnda wa Gĩthũngũri ũrĩa warathirwo gwakwo thingira wa rũrĩrĩ nĩ mũgwa wa Kĩbirũ nĩoete mwerekera ũngĩ thutha wa athuri a Kikuyu Council na nduthi ya athuri a kĩama gũkinyĩrĩria atĩ matikũrekereria nginya tumu yũrĩre. Gĩthũngũri kĩu kĩa Wairĩra nĩ gitũ kĩrĩa kĩagũrirwo na thithino. Athuri aya maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno magĩcaka ruo rũrĩa merĩga gũtũngio makĩhoera mũgũnda-inĩ ũyũ magicokeria mbeũ njĩthĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nao na kũmagiria maithori. Mahoya marĩa twekire mweri 10 mweri wena kũrĩa Gĩthũngũri rĩrĩa athuri na rũrĩrĩ rwitũ rwahũrirwo tear gas, nĩ twacoka kuga atĩ maũndũ mau no tũmanyitĩte na ngoro itũ yothe, na maũndũ mau twekire, mahoya mau twekire, ona maũndũ marĩa mothe mekirwo kũu nĩ tuonete maciaro. Nĩ macokeirie atongoria arĩa manakorwo wathani-inĩ hau kabere ngatho nĩ ũndũ wa kwaga ũkoroku wa kũmatunya igai rĩao, makiuga gũtirĩ hĩndĩ marĩrekereria mũgũnda ũyũ ona ithi. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya na no tũgũthiĩ na mbere gũcemania kũu tondũ nĩkuo tũtũire tũcemanagia, na no tũgũthiĩ na mbere kuga mũgũnda ũcio wothe 58 acres nĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na nĩ wa kĩririkano kĩa mbara ya Mau na no kuo kanitha wa AIPCA wambĩrĩirie na maũndũ ma gĩthomo. Athuri thai marenda athomi na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũcori wa nyũmba mainĩkĩrĩrie mũbango wa ũrĩa thingira ũcio ũbatiĩ gwakwo nĩguo mahingia ũrathi na gũcokia gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ nĩguo gĩikaro gĩkĩ gĩcoke kũhũthagĩrwo gũtua matua ma bata ma rũrĩrĩ. Na nĩ ithuĩ Ngai ahũthagĩra andũ ta ũrĩa ahũthĩrire mũgwa wa Kĩbirũ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhũthĩka ihinda rĩrĩ twĩ muoyo. Nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkĩigua na kũmenya na gwĩtĩkĩra ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai aratũhũthĩra nĩgetha tũcokie bũrũri witũ njĩra, tondũ Gĩkũyũ gĩacoka raini ona bũrũri wothe no wacoka raini. Haha hatirĩ mũthuri ũrerũĩrĩra, ithuothe tũrarũĩrĩra rũrĩrĩ, na noguo tũrera ateti aitũ na atongoria aitũ othe. Okorwo wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ũhetwo ũigĩrĩrĩki kana nĩ wa gũthurwo kana nĩ wĩra ũhetwo wa thirikari, ũmenye thĩinĩ wa ngoro yaku ũrũĩrĩre rũrĩrĩ na ũnyitĩrĩre rũrĩrĩ na tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe tũtekũmakania kana wĩ mũrengo ũrĩkũ kana wĩ siasa mwena ũrĩkũ kana ũtongoretie ha bata wĩ Mũgĩkũyũ. Ndũgamano ya mũgũnda ũyũ yoimerire thutha wa thirikari kwenda gwĩtahĩra gĩcunjĩ kĩaguo gwaka nyũmba cia raithi. Ndeto ĩrĩa yonekire kũiyũkio na njĩra ya gĩthũri nĩ mũmbunge Gathoni wa Mũcoba, na haha akĩoneka gũkĩra mĩhaka no igoti rĩa Kiambu rĩrarũgamia thirikari gũtabania tabarĩra yothe mũgũnda-inĩ ũyũ nginya cira ũrĩa ũgathĩkĩtwo ũkorwo gĩtuithanio. Tũracarĩria na kĩrĩa tũrarũĩrĩra ũmũthĩ na kĩrĩa tũrarĩmĩra ũmũthĩ ta rũrĩrĩ nĩ ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ harĩa hothe tũrĩ kuma Ngong'u kinya Karĩma Tura. Kuma hĩndĩ ya Mau na hĩndĩ ya Njomo tũtirĩ twakorwo tũnyitanĩte ũrĩa tũnyitithanĩtio nĩ Gĩthũngũri na tũtikũrekania, na twauga nĩ tũkũruta indo citũ tũtigwakĩrwo nĩ tũkwĩyakĩra Gĩthũngũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.